gũtũũra tene na tene. Alpha Omega, kĩambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia, gũtũũra tene na tene. Ũratũũra ũgocagwo, we warĩ kuo, we warĩ kuo, gũtũũra tene na tene. Alpha Omega, kĩambĩrĩria na mũico, ndũcenjagia, gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia, ira ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩicenjagia, nowe ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ndũcenjagia. Rĩrĩa ũrĩ kuo, no gũtũũra tene na tene. Ndũcenjagia, ira ũmũthĩ ona rũciũ, imera nĩicenjagia, nowe ndũcenjagia. Andũ nĩmacenjagia, nowe ndũcenjagia. Rĩrĩa ũrĩ kuo, no gũtũũra tene na tene. Basi. Wazazi tupigie watoto wetu makofi mazuri. Amen. Hapa kuna mtoto akona poem. Barim. Ena mwanawe hariri haha. Barim, nataka nipatiwe na Barim mtoto mmoja kama walikuwa wamejiandaa. Basi. Naona mti hariri. Sasa Jumapili mjiandae. Nilisema tunapatia mtoto mmoja kijana na msichana. Sasa Jumapili mjiandae, tunawapatia sasa kwenye Jumapili, wachane kujipanga saa hii. Barim. Haya, tupigie Pastor Frank makofi mazuri anapokuja kuombea watoto wetu pamoja na walio online katika jina la Yesu. Bwana asifiwe kanisa. Watoto Bwana asifiwe. Praise God. Mko salama? Mumebarikiwa? The Bible says in Jeremiah 29:11 that for I know the plans I have for you, says the Lord. Not the plans to harm you, but the plans to give you a hope and a future. Na hiyo ndio maana tunaamini sisi kama wazazi ati nyinyi maisha yenyu it will never be life of distractions, but there will be life of blessings in Jesus name. Wacheni wazazi wetu tuelekeze mikono yetu kwa watoto na ili tuweze kuwaombea na Mungu atawabariki. Nitwagutia muno mwathani, nitwagucokeria ngatho, nitwaigane wega. Thengio Ngai ni undu wa guturathima. Thengio mwathani ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo na ugima wa mwiri. Thengio ni kurathima ciana citu, ona mwathani ugatuma iture muoyo. Ati ona muthenya wa muthi Ngai ugatuma mwathani tuke kigongona-ini giki giaku tukugoce twi hamwe nacio. Nitwagucokeria ngatho, nitwagutia, nitwaigane wega. Riu ciana ici mwathani tondu iri kigongona-ini giaku, nitukwenda mwathani guconnect na hinya waku na kuga ciana ici ni ndathime. Nitukwenda kuregana na roho wothe wa mirimo, roho wa guthinio, roho wa kuremererwo ni gukura ona guthie na mbere thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Taiga ciana ici mwathani ni ikurathimwo niwe na ni guciika wega. Mahinda-ini maya ire holiday mwathani ni twahoya mwathani ucirore, ndukareke ciage kiria giothe mwathani ingendo na kuma kuri aciari. Ndahoya mwathani uma provider, utuike provider wao tondu matingiaga thiini wa ritwa rĩa Jesu. Hamwe na ciana ici mwathani ni tukwenda kuririkana ciana iria imwe citu cia kanitha-ini witu wa online, aria maratwirorera TV-ini, ona aria mwathani matwiroragĩra marĩ kũraihu na njĩra itiganĩte, ona o marathime na umeke wega. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa mwathani uhoyagwo tũrĩ gũkũ thĩ ũkaigua kũrĩ igũrũ na ũkahingia. Nĩkĩo ndahoya mwathani atĩ ũkĩrehere ciana ici nĩgetha igacĩre na ithiĩ wega. Ciana ici nĩ ndacihoera thayũ, ciana ici nĩ ndacihoera mwathani Jehova Ngai ũgima wa mwĩrĩ, na ndaiga kuma ũmũthĩ gũtirĩ mwana ũkuona ũru. Ona mahinda-inĩ maya ma Christmas ndahoya mwathani Jehova Ngai ona mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira, ciana ici Ngai nĩ tũgakenanĩrĩra nacio mwaka ũrĩa ũngĩ, na no tũgagũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Gĩciĩke wega no cirathime ona irĩ nyũmba-inĩ yaku mwathani igĩthiĩ gũthoma Ngai igĩthomithio nĩ arimũ wao. Twahoya mwathani ũcihingũre meciria nĩgetha
nigetha ciathike na inyite kiria giothe cingithomithio horo wa kiugo giaku na kiugo giaku Mwathani nikio twahoya gikorwo Mwathani kiri ground ya ciana ici na kiri the source ya ciana ici gukura na guthie na mbere miturire-ini yao thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Twakirathima ciana ici ni twaciamurania Mwathani na mahinya mothe ma nduma na mahinya mothe ma shaitani maria maceraga riera-ini magoka makaiya ciana na magaciananga. Ni twaciamurania Mwathani, twahoya uthamaki waku niguo kwihanda ugitagire ciana ici na ugacirora. Uguo niguo twahoya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Watoto mbarikiwe mnapoenda, na kama venye tuliangri msiguze gari, na pia mtii walimu wenyu na muwasikize. Asanteni. Thank you. Ihigari atene tata ya kiroko Si kanisa tupigie praise team makofi mazuri. Ongezee makofi, ongezee makofi. Ile kazi wanafanyanga hapa ni kazi ya maajabu. Nafikiria John utaniongezea sauti hapa mbele ya hii mic, utaileta hapa mbele ili tuweze kujisikia mzuri. Amen. Kanitha Mwathani agocwo. Kanitha Mwathani agocwo. Ngai ni mwega.